Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Gathĩrũ-inĩ Gatũndũ ya Mũburo ũkĩamũkĩra ũteithio wa basarĩ iria ibeanĩtwo nĩ mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Kũng'ũ Kĩbathi. Tũrera andũ othe rita rĩrĩ matige gũcagũra thuti. Thikĩrĩria mũtongoria, cera iria enacio na maũndũ marenda kũrutĩra andũ ake mĩaka ĩno ĩtano ĩgũka. Kĩbathi orĩtie mũingĩ ũkathura mũndũ ũrĩ na kĩoneki vandũ va gũtabwo nĩ ibubukanio cia ciama na mũrurumo wa ũteti. Ndoka ndaheo basarĩ ya 5000, ĩyo nĩ yangenia mũno tondũ nĩ ngũhota kũrĩhĩra ciana mwana wakwa thukuru na nĩ njetereire, nĩ njũĩ maũndũ mega na manene nĩ makuoneka. Kĩbathi ũrĩa ũrarũgamana na tigiti kĩũmbe erĩire mũingĩ wa matũũra maya atĩ angĩkathurwo nĩ akagacĩrithia kĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aciari arĩa mamũkĩrĩte basarĩ ici makiuga nĩ igũteithĩrĩria barĩ kũmaũra gĩcunjĩ kĩa mũrigo wa kũrĩba bithi. Tulikuwa tunapitia shida sana, kwa hivyo tumefurahia. Tunapitia shida sana ya kupata basari. Sasa maisha ilikuwa ngumu, lakini wakati huu tumefurahia. Thengia na basarĩ, aikari aya nĩ matugĩtwo na ũteithio wa irio, makiuga ũteithio ũyũ nĩ ũmakinyũkithĩtie kinya na makĩria rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩire. Maica nĩ maritũ kũringana na ũguo kũhana, kũringana na ũguo kũhana, mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno. Ũguo ithuĩ harĩa tuona rĩu basarĩ ĩyo yaheanwo haha, nĩ ndona nĩ twambĩrĩria gũteithio rĩu. Na rĩrĩ kĩthurano gĩkuhĩrĩirie, arũĩrĩri atandatũ ma gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũburo makoretwo makĩendia cioneki ciao kũrĩ mũingĩ, magĩtanya kũiyũkia ithenya rĩa mũmbunge wa rĩu Moses Kuria ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa ngavana wa Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.